na kazi ya nyambe ngwĩre ũũ, niĩ gũtirĩ video ingĩgũthondeka ĩkwĩgiĩ we, tondũ we warĩ mũtumia wakwa na nĩndakwendete mũno. Na reke ngwĩre, andũ nĩmahĩtanagia na mũndũ ona agathiĩ ona akanina mĩeri ĩigana na agacoka, no harĩa tu wahingirie kĩoneki gĩaku ũkĩnyanĩka o ũrĩa waugire, hau nĩho ndarĩkĩirie ũhoro waku. Naniĩ ona ingĩarĩrio nũũ, ona ũka na ũũ, ndingĩcokanwo nawe, ndĩ mũico. Ũndutĩte nguo, maũndũ mangĩ ona ũraria nĩ ma ma na mangĩ no ma maheni, na hatikĩrĩ na thĩna na ũguo. Na inyuĩ aciari a Kezia, mamu wao, tondũ nĩndahikĩtie mũirĩtu wanyu na ira nĩmũrathire interview mũraria ũrĩa mũraririe, niĩ ndirĩ ũndũ nguga, mũrarĩ athoni akwa, so niĩ ndikũmũtengũra atĩ kwanyu ndiũkaga na kĩndũ, ndũrĩ wanyua cukari wakwa, no Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ oĩ ma.